Uhoro wa thigithigi na mathina maria mari thiini wa university cia muingi guku ni kundu kuyire mathina maingi no thina uria munene thaa ici uguo ni ati arimu kana tuge arutani a university thaa ici uguo makoretwo mugomo no ti mugomo mambiriria muthenya wa ira ni mugomo urathie kiumia-ini gia kana ngathiti ni ratariria kigiriko kia arutwo na kigiriko gia aciari kwanja aciari nio mena nditire nene muno tondu ciana ciao no irathi na mbere na kuhuthira mbeca cia gugiikara kuria magiikaraga amwe maikaraga nyumba cia mukomboro na hindi ino maundu maya mothe marathie na mbere arutwo matego guthoma ngathiti gatarĩria uhoro wa university crisis gĩkĩ nĩ gĩthĩna kĩnene mũno na gũkoretwo gũgĩkĩrwo atĩ nĩ gũkũgĩa na mĩario ya gũtuithania ngarari na maũndũ marĩa matũmĩte gĩthomo kĩa university gĩtharare no maũndũ macio mothe nĩ maroneka matirĩ maragĩa na njĩra rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũhoro wa gĩcanjama kĩrarĩ kĩa mũthenya wa ira Gideon bows to Ruto pressure ngathĩti ĩyo nĩ gatarĩria mũtongoria wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi mũthia nĩ aracokire gũthinĩkĩrio nĩ thirikari na aracoka gutiganiria itanya rĩa kĩrĩa kũranĩra gĩtĩ kĩa ũseneta kũrĩa mwena wa Baringo no thĩna nĩ atĩ ona ndanera akĩtwambĩrĩria na ngathĩti ĩyo na ngĩrĩkia na ngathĩti ya People Daily ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga thirikari nĩ ĩroneka no ĩrathi na mbere na gũitanga mbeca ngathĩti ĩno ĩgatarĩria atĩ thirikari no ĩrathi na mbere na gwaka state lodges no marathi na mbere na gwaka ma state lodge na state lodge irakwo o hĩndĩ ĩrĩa akenya kũndũ guothe wathikĩrĩria no kĩrĩro no riguo kana ũyũ nĩguo ũndũ wa bata gũkorwo ũgĩkwo mũthenya wa ũmũthĩ state lodge no gwakwo irakwo akenya no kũrĩra mararĩra thukuru imwe nginya thaa icio gũitirĩ irahota gũkorwo ikĩamũkĩra mbeca arimũ nĩ makoretwo magĩkaya mbeca gũtirĩ no thirikari handu ha kuroria mbeca kuria gwa bata ta maundu-ini nginya megi sector ya ũgima wa mwĩrĩ na maundu ma gĩthomo na maundu marĩa mangĩ nĩ state lodge irakwo macio nĩ maundu maratario nĩ ngathĩti ya People Daily na nyambĩrĩrie na ngathĩti ya Daily Nation no toguo ndagweta Gideon Moi kiundu-ini kirari gia icanjama nyingi muthenya wa ira ni arehereire uhuraniri wa gĩtĩ kĩa ũseneta kũrĩa mwena wa Baringo agitigirira kana agatigira gĩtĩ gĩkĩ uria riu utigĩtwo kĩharo nĩ muhuraniri wa kama kĩa UDA wĩtagwo Vincent Chemitei ũyũ nĩ mũndũ ũranyitwo mbaru na agatindĩkwo mũno nĩ President William Ruto ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ Gideon nĩ gũtindĩkwo aratindĩkĩtwo kwĩyeheria nĩ ũndũ na atĩ aracoka gwĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa kĩrĩa ngathĩti ĩno ĩreta business considerations atĩ itũmi cia kĩbiacara ũririkane famĩlĩ ya Moi nĩ andũ makoragwo na biacara nyingĩ mũno atĩ itũmi icio cia kĩbiacara nicio imuthinekereirie nginya agakinya handu akona nĩ wega eherere nigetha hi maundu mao ma biacara magicoke gutuika nĩ mekũrirũka family ya Moi nĩ koretwo itindĩkĩtwo mũno nĩ rũhonge rwa KRA na nĩ makoretwo magikinya handu nginya magakaya makoiga atĩ KRA rĩu nĩ ĩrahũthĩrwo ta itharaita nĩ thirikari nĩ makoretwo makiuga atĩ KRA nĩ ĩrahũthĩrwo kũmagagia na maundu maya mathinĩkĩrio nĩ ya KRA nĩ maundu moĩkaine wega Gideon Moi ngathĩti nĩ gathi na mbere gũtarĩria atĩ nĩ acemanĩtie na President William Ruto kũrĩa thingira-inĩ wa iregi mũthenya wa iyo na nĩ kũratuĩka atĩ haha nĩho ndeto cia Gideon gũkorwo akĩeheria ũhũranĩri-inĩ wa gĩtĩ gĩkĩ gĩa seneta wa Baringo wacokire gũtuĩka nĩ warikĩrio na to ũcio warĩrĩirio nĩ magĩcokire kwaria maũndũ mangĩ ta maya maũndũ ndĩraria megiĩ biacara ciao ndeto nĩ ciugĩte atĩ Gideon nĩ akoretwo agĩethwo na nĩ akoretwo agĩtũmanĩrwo na mĩcemanio ũyũ wacokire gwĩkĩka kũrĩa State House mũthenya wa iyo ũyũ nĩ ũndũ wacũngĩrĩirio nĩ mĩario ya aruna akũrekio arĩa marekagio oro kabere aya nĩ makoretwo makĩrekio nigetha Gideon Moi kuonekane kana nĩ no etikire gũkorwo akĩehera na atige kũhũranĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũseneta mwena wa Baringo mũthenya wa ira arũmĩrĩri Gideon Moi arĩa mataroĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere matiramenyaga mũndũ wao nĩ arĩkĩtie kũgũrwo ngathĩti ĩno ũraiga maratindire metereire Cabinet nja wa wabici ya kamĩtĩ ya IEBC na gũkũ marathiĩte mekĩrĩte shati ndune ici nĩ shati iria cirarĩ na marangi ma kĩama gĩa KANU na gũkũ marathiĩte makĩinaga nyĩmbo metereire Gideon agacokie maratathi make ma nomination kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC nigetha mamenye nĩma nĩ egwĩkorwo kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gwetha gĩtĩ kĩa ũseneta kũratuĩka mathianga rĩrĩo nyĩmbo irambĩrĩirie kũhoha na marambia kwaga hinya na mũthia andũ aya nĩ maracokire kũinũka marĩa mocu mũno nĩ kuona mũndũ wao nĩ mandegũthiaga kũrĩa gwa IEBC gũtarĩria haha hanini andũ aya arũmĩrĩri Gideon Moi kũratuĩka maroimĩrĩte o rũcinĩ rwa tene na marakiumĩrĩte mena ndũhio nĩgetha magagĩeterere mũndũ wao agĩcokie maratathi gwa kamĩtĩ ya IEBC kũratuĩka andũ aya nĩ marakuĩte mĩtũrĩre magakua biringi magakua managi marĩa mangĩ makoragwo makĩoneka hĩndĩ ya kambeini na marathiĩte oro gatene metereire Gideon ũrĩa mananagia makamwĩta chairman tondũ hihi nĩ okĩrĩ mũtongoria wa kĩama gĩa KANU koguo mamwĩtaga chairman koguo maroimĩrĩte tene magagĩeterere chairman thaa ithano nĩguo andũ aya marambĩrĩirie ngunyangano na ngunyangano irarĩ cia kũrigwo kana chairman
no aragithie gucokia maratathi make na kuracoka kwage na muhuhu ati chairman no eguthie gucokia maratathi make gwa kamiti ya IBC no muhuhu uyu urambia kuga ati egucokia maratathi maya mathaa ma thaa inyanya andu maigua ne gucokia maratathi make mathaa ma thaa inyanya mayo maracoka na marambiriria gukatika kuina na kurugaruga maraina thaa inyanya irakinya na thaa inyanya iracoka gutuika ni ciahituka ciahituka niguo andu marambiririe kugia na njika ici ni njika cia biu na marona anga nima mundu wao ndarathie thaa inyanya icio gutari mundu uraragia maundu ma kana Gideon ni eguthie niguo kuracokire gutuika hindi ria maronire nima mathaa no marathie andu aya nginya hinya wa gukatika kuria marakatikaga hinya ucio ria urathire uramathira biu ni kuri maronire cia kinya thaa kenda marona nima Gideon ndaguthie na mwihoko wa orocoka wothe urathira no mwihoko wothe urathirire mathaa ma thaa 10 niguo kamiti ya IBC ihingaga wabici ciayo koguo hindi ria tira hingire wabici ciao andu aya niguo maretikirie ni ma Gideon ni amatiga matawa-ini oro uguo uhoro ni uracokire kumbuka ati murio wa Moi Gideon ni murio wa president wa kabere wa bururi wa Kenya Daniel Arap Moi ati murio wa Moi ni madegutwara maratathi make kuri kamiti ya IBC uguo ni kuga ni ahingiririo jana ni kuga ndegukorwo akirugama kuhuranira giti kia seneta kure mwena wa Baringo sekjen wa kiama gia KANU etagwo George Wainaina ni aracokire kuruta ndumiriri aroiga ni ma Gideon ni atianiirie itanya riri riake ria seneta kure mwena wa Baringo na aroiga he maundu mangi matumite atue itua tari Wainaina mena women rep wa Baringo etagwo Gladwell Cheluyot nio mathiite hamwe na Gideon hindi ria athiite mucemanio uyu wa State House uyu mathiite gucemania na President Wainaina na women rep wa Baringo nio mamumite thutha no Wainaina nyaroretio ciuria nditu ni ngathiti no ndanahota gucokia ciuria ici muhiano ndanahota gutariria gitumi ne ma Gideon ni akieheria ndanahota gutariria gitumi kia Gideon kwaga kumenyithia arumiriri yake akimere oro kabere matige gutinda makina nyimbo cia kurira thi amere oro kabere ndeguthie gucokia maratathi make na amere ni eheretie gicirano-ini gike kia o senator ona gutuika ngathiti no ya muria kana ni itumi cia biacara iratumite Gideon eherie Wainaina ni arakoretwo akiuga ati aca ti itumi cia biacara riri ni itua maratuire meta kiama gia KANU no ni kuratuika ati nima Gideon Moi athinekireirio gukorwo akieheria ni undu wa itumi cia biacara oho ni kuratuika ati kiama gia KANU na kiama kia UDA riu ici ni ciama igite na agreement cia ya kurutithania wira na kuratuika ino ni agreement teria tayari ho gatagati ga kiama kia UDA na kiama kia ODM ngathiti ino ni irageretie muno gwethana na Gideon Moi nigetha agicokia ciuria cigana na ngathiti ino yageria kumuhurira thimu ni araregire biu kuoya thimu koguo ngathiti ino iguka gucabithio Gideon Moi we ndayaritie na gutire ndeto araheanite no reke nguhe uhoro tondu uhoro ni umbukite family ya Moi ni koretwo na mathina maingi muno megie biacara ciao mamwe ni haha ndakorwo ndagweta ati KRA ni koretwo ikirekererio na ikarekanirio nao ni gukoretwo gukirwo ati KRA ni koretwo ikihuthirwo ni thirikari gukorwo ikimatwara tara aya ni andu marakinyite handu magakaya na makoiga ati KRA ni cokete gutuo ta ithara itaria kumagagia ni kuratwika ati ni undu wa kuona Kameme guthira biu Gideon ni kio ati aretekirire gukorwo akieheria ihenya-ini ria gwetha giti gia kure mwena wa Baringo gutirari na maundu meri haha kuringana na ngathiti ino maundu matirari meri ni eherere kana hihi na ecokete kire gutenya wira na thirikari na mo maundu mao ma biacara macoke gutuika ni mekwagira kana thie na mbere na gutitimurana na thirikari na cio biacara ciao ithie na mbere na kuhorokera uririkane aya ni andu maraguthuritwo ni andu makoretwo monete thina biacara cio itikoretwo igithie wega na koguo haha niho harakinyire Gideon ni arona kaba gugetikira ikorwo ndondekerega ruoro ndeto ni iroiga ati Gideon aretekirire gutigana na giti gike kia Baringo nigetha ati agitire biacara ciao ici ni biacara nyingi ciambiriirio ni ithe na biacara ici nyingi kuratuika ni imocete na ikagia na mathina ona biacara imwe ni koretwo nginya igikinya handu ikaremwo ni maundu ta mabata ma urihi wa mishara mundu we kuria thiini wa State House no mundu ndarenda kugwetwo o ni mundu ukuhaniririe na ndeto muno ni aroiga ati Gideon ona no arathire guthaithanira ugitiri wa biacara ciao arendaga biacara ciao igitirwo na ni uwe family ya Moi ni igikoragwo ina biacara nyingi biacara ici nyingi nicio cikoretwo na mathina maingi koguo ni athiite gutetera uria biacara ici ciao ingikorwo ni kuheo protection no ni kuratuika ati biacara ciothe cia family ya Moi itikoretwo igithie wega na ciambiriirie guthie uruo kuuma hindi ria President William Ruto oire wathani na ati ona biacara imwe cia family ya Moi ona tiguthie uru ici ni biacara ikinyite handu igakinya handu ha guthinikana ni undu wa kuhatiririo ni thirikari mwaka uyu ukiambiriria
nä å kå rä rä kana kä ganda gä a bamä ya Moi kä a gå thondeki wa thitima gä kä nä kä ganda kä rutaga wä ra wa gå thondeka thitima ya geothermal gä koragwo kå rä mwena wa Menengai na Ikuru kä ganda gä kä nä gä a kanjä irwo marũa kä ganda gä kä mbere nä kä ahetwo rå tha rwa gå thondeka thitima ä no ya geothermal no kä ganda gä kä nä gä acokire gå tunywo license na gä atunywo license thutha wa ndeto ä no gå thiä igoti-inä na license ĩtagwo environmental impact assessment marũa macio nĩ macokire gå kanjwo ä no nä license ĩrĩa heanagwo nĩ rũhonge rwa gĩthirikari rũrĩa rwĩtagwo NEMA gĩkĩ nĩ kĩganda kĩa mbeca nyingĩ na tũraria ũhoro wa mabilioni ma mbeca tayari family ĩno ya Moi nĩ yaitĩrĩire mabilioni ma mbeca thĩinĩ wa kĩganda gĩkĩ na bilioni ici ciothe irakomete oro ũguo kuona kuma hĩndĩ ĩrĩa matunyirwo license ĩno ya NEMA gũtirĩ wĩra mangĩruta matarĩ na license ta ĩno koguo ici nĩ mbeca nyingĩ mũno mabilioni ma mbeca kĩganda nĩ makoretwo magĩitĩrĩire mbeca no nĩ matunywo license ĩno ya maũndũ marĩa matũrigicĩirie license ya environment koguo kĩganda gĩkĩ kĩrakirĩte oro ũguo gĩtarĩ wĩra kĩraruta kĩganda gĩkĩ gĩtagwo Social Energy kana Social Energy na no kĩo tũkĩahetwo license ya kwenja gũkũ Menengai nĩgetha gĩthondeke thitima ĩrĩa ĩtagwo ya thiota nĩkĩo waigua no mũhaka mangĩrahetwo license ya maũndũ megiĩ environment tondu gĩkĩ nĩ kĩganda gĩkũruta wĩra wa kwenja nĩgetha thitima ĩno ya thiota ĩcoke gũtuĩka nĩ ĩkuonekana gĩkĩ nĩ kĩganda kĩmwe kĩrahinyĩrĩirio mũno kũrĩ mweri wa gatano kĩganda kĩngĩ gĩtagwo Kencont Container gĩkĩ nĩ kĩganda gĩkũrĩa mwena wa Mombatha nakĩo nĩ kĩahithũkĩirwo nĩ borithi na kĩahithũkĩirwo nĩ borithi oro rĩmwe Kencont Container ĩno nĩ njahĩrĩra ya kambuni ya family ya Moi ĩtagwo Signon kĩganda gĩkĩ kĩahithũkĩirwo gĩkĩrwo atĩ thutha wa mĩaka ĩyo yothe gĩkoretwo gĩkĩruta wĩra atĩ nĩ kwamenyeka oro rĩmwe atĩ kĩganda gĩkĩ gĩkoretwo gĩakĩtwo mũgũnda-inĩ wa mũingĩ makĩrwo kĩganda gĩkĩ nĩ kwamenyekana gĩkoretwo mũgũnda-inĩ wa mũingĩ na hĩndĩ ĩyo nĩguo macokire kũhithũkĩrwo nĩ borithi kĩganda gĩkĩ gĩa Kencont kĩ hakuhĩ mũno na rĩingĩrĩro rĩa Kĩarĩ kũrĩa mwena wa Mombatha na kĩganda gĩkĩ kũratuĩka wĩra wakĩo nĩ kũromboia mĩrigo ĩrĩa yoka na meri mĩrigo ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩrutwo kũrĩa port-inĩ ya Mombatha na makoragwo makĩruta wĩra ũyũ handũ ha customer handũ-inĩ ha customers ao na kĩigaga nginya container macontainer marĩa moka na meri na maũndũ marĩa mangĩ ta maũndũ ma clearance ya mĩrigo gĩkĩ nĩ kĩganda gĩkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ mũno gĩkĩ nĩ kĩganda kĩrĩa ndĩrakwĩra atĩ nĩ kĩahithũkĩirwo nĩ borithi gĩkĩ nĩ kĩganda kĩngĩ kĩratindĩkĩtwo mũno nĩ thirikari kĩracokaga gũtuĩka atĩ gĩtirarutaga wĩra na nĩ kĩrathiĩ tiũgũka gĩkũharana gĩkĩrwo atĩ gĩakĩtwo mũgũnda-inĩ wa mũingĩ ndeto ĩngĩ nĩĩroiga atĩ members a kĩama gĩa KANU atĩ matiraiguithanĩirie ndeto ĩno ya Gideon gũkorwo akĩeheria kũhũranĩra gĩtĩ kĩa ũseneta kũrĩ mwena wa Baringo na atĩ andũ aingĩ a members a kĩama gĩa KANU nĩ marĩ na guoya makoiga KANU rĩu nĩ hĩndĩ ya thira biũ nĩ ũndũ wa kuonekana kaĩ ĩcokete mwena wa gĩthirikari ũririkane kĩama gĩa KANU nĩ kĩama kĩarĩ na hinya tene no kĩama gĩkĩ gĩa KANU nĩ kĩama gĩthiĩte na mbere na kũmoca na gĩkamoca biũ tondũ na ithurano ciĩrĩga cia mwaka wa 2022 kũrĩa mwena wa Rift Valley kĩama gĩkĩ gĩa KANU kĩahotanire o gĩtĩ kĩmwe tu gĩtĩ gĩa Tiaty na MP ũrĩa wacokire gũthurwo kũrĩa mwena wa Tiaty onake nĩonekaga nĩ acokire mwena wa gĩthirikari no rĩu ngathĩti ĩyo nĩĩroiga ũmacu wa kĩama gĩkĩ gĩa KANU nĩ hĩndĩ wathiĩ gĩkĩro kĩngĩ ona no tuge kĩama gĩkĩ gĩa KANU rĩu no gwĩkorwo nĩ gĩekĩra kĩara maũndũ ma mũthiro wakĩo ndeto makĩria nĩĩroiga atĩ thirikari nĩ ĩrarĩ na wasiwasi mũno nĩ kuona kaĩ Gideon angĩhotana Gideon nĩ yũkĩtio na njĩra nene mũno na thirikari nĩ ĩrakinyĩte handũ ya rora na ya thuthuria ĩkona Gideon nĩ angĩrahotanire gĩtĩ gĩkĩ gĩa ũseneta kũrĩ mwena wa Baringo na Gideon angĩrahotanire rĩrĩ rĩngĩrarĩ igũtha inene mũno kũrĩ kĩama kĩa UDA na igũtha inene mũno igũtha rĩahana ta rĩa kũgũthwo ikobi maitho kũrĩ President William Ruto tondũ andũ ta Gachagua nĩ mangĩragĩire na ũcamba mwerũ wa kuga President William Ruto aregetwo nginya kwao mũciĩ korwo Gideon nĩ arahotanire gĩtĩ gĩa kũrĩa mwena wa Baringo kĩama gĩkĩ kĩa UDA ona tuge President William Ruto nĩ mangĩracokire kũmoca mũno na mage hinya tondũ andũ aingĩ nĩ mangĩronire President aregetwo nginya gwake nja ũguo ona Gideon akĩendaga kũgitĩra biacara ciake nake President nĩ ararĩ na wendi wa kwĩgitĩra gĩciaca nĩ ararĩ na wendi wa gwĩthema thoni tondũ angĩrahoteirwo kwao mũciĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrangĩracokire gũthũkana mũno koguo nĩ arendaga onake gwĩka maũndũ marĩa mangĩcoka gũtuĩka atĩ matikũmũrehera thoni na hihi ona macoke kũthũkia mĩbango yake ya gĩciaca koguo nĩ andũ maracemanĩtie marathiaga kũgitĩra biacara ciake ũyũ ũngĩ nake aragitagĩra maũndũ make ma gĩciaca gĩthiĩ na mbere na ngathĩti-inĩ ya Daily Nation na mũrĩmi nĩ twakorwo twauga ũhũrane na ria no ũhũrane na ria oro tene ria nĩ hathara rĩkũrehagĩra na by the way ria ona to irio ciaku rĩkoragwo rĩkĩmocia nĩ rĩrehaga mĩrimũ na rĩkarehe tũtambi na tũrũgi tũrĩa natuo tũkaga gũtharĩkĩra o mĩmera ĩyo yaku hũrana na ria ũkĩhũthĩra ndawa ĩtagwo Colopo 300 OD ĩno nĩ ndawa ĩthondekeirwo kũrĩa Osho Chemicals gĩthiĩ na mbere
na maria megathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Thutha wa Gideon Moi kũgũrwo tondũ rĩu nĩ akĩgũrĩtwo nĩ thirikari, rĩu maitho mothe macokete he Kalonzo Musyoka. Kalonzo rĩu kũratuĩka nĩ atuĩkĩte hot property. Ũyũ nĩ mũndũ ũrabatarĩkana mũno, nĩ mũndũ ũrethwo nĩ andũ othe mwena wa gĩthirikari wĩna bata nake, na arĩa me mũng'ethanĩro-inĩ mena bata mũno na Kalonzo Musyoka. Gũtirĩ thiri ciĩho Kalonzo nĩ arethwo nĩ thirikari na arethwo ũtukũ na mũthenya. Nĩ kumbũkĩte atĩ Kalonzo nĩ arekeirio andũ agũthiĩ kũmũiguithia nĩgetha akĩranie mwaho akorwo agĩthiĩ mwena wa President William Ruto. Na ũma nĩ atĩ Kalonzo onena bata kũrĩ mwena wa gĩthirikari ona gũkĩra Gideon Moi. Gideon Moi gũtirĩ ũndũ mũnene na kura nyingĩ mũno kũngĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ atwara kũrĩ mwena wa President William Ruto ta iria Kalonzo agĩtwara. Koguo Kalonzo ena bata kũrĩ President William Ruto ona gũkĩra Gideon Moi. Haha Kalonzo nĩ gũkiuga ena matua maritũ ma gũtua. No athiĩ gwĩ thirikari nĩgetha agĩtuĩke kĩrĩa gĩtagwo kingmaker, kana hihi Kalonzo ahota gũkorwo akĩyũmia na eyũmia akĩrũgame onekana nĩ agathurwo nĩ Akenya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Kĩama gĩa Kalonzo, kĩama kĩa Wiper Patriotic Front, mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo kĩna mũcemanio mũnene wa NDC, na Kalonzo mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo gũkorwo akĩheo rũtha nĩ kĩama gĩake. Rũu nĩ rũtha rwa kũhũranĩra na gwetha gĩtĩ kĩa president. NDC ĩno ya kĩama gĩa KANU ĩgũkorwo kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park, na Kalonzo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ no athiĩte na mbere na kwĩyũmia. Nginyagia rĩu nĩ akoretwo akiuga atĩ ndangĩenda gũthiĩ mwahũ-inĩ kana ndangĩenda gũthiĩ kwĩ President William Ruto. Nĩ akoretwo akiuga maũru ma thirikari na akoiga thirikari ya President William Ruto nĩ ĩtĩte wĩtĩkĩrĩku wayo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matakoretwo me mega. Nĩ akoretwo akiuga maũndũ ma ngukumio, akoiga maũndũ megiĩ ũtwarithia mũũru wa bũrũri, no akoretwo akiuga maũndũ ta ma njũragano iria cianoneka gũkũ bũrũri-inĩ ta njũragano cia Gen Z. Na ona kũrĩ maũndũ maya ma Kalonzo kuoneka akĩyũmia, ũndũ ũyũ ndũgirĩtie abitha gĩthirikari gũthiĩ na mbere na kuga atĩ o nĩ moĩ Kalonzo akarĩkĩrĩria mwena ũmwe na President William Ruto. Abitha gĩthirikari nĩ makoretwo makiuga Kalonzo akarĩkia mwena witũ. Kalonzo angĩkorwo nĩ ekũrũgama rita rĩrĩ mwaka-inĩ wa 2027 egũkorwo agĩetha gĩtĩ kĩa president rita rĩa kerĩ. Rĩa mbere arũgamĩte mwaka wa 2007, no acokire kũrĩkia namba ithatũ thutha wa Mwai wa Kibaki na Raila Odinga. Mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe mwaka wa 2013, 2017 na 2022 Kalonzo anenda kũrũgama no hĩndĩ ciothe agacoka agacengwo na agathinĩkĩrĩrio, na hihi ona agacengwo gĩsiasa agacoka gũtigĩra Raila Odinga. Na ona hĩndĩ ya Raila Odinga gwacoka gũtuĩka atĩ nĩ ekũmũcokeria guoko, Raila no acokire kũmũrũga, na ona amũrũga Kalonzo no acokire kũmũnyita mbaru rĩngĩ. No Kalonzo maũndũ nĩ ta magĩcenjetie rĩu tondũ ena mĩaka 71. No tuge rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega mũno rĩa Kalonzo kũrũgama, na angĩaga kũrũgama rita rĩrĩ, na rita rĩrĩ nĩrĩo aroneka ena hinya. No tuge gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ Kalonzo agakorwo na mweke mwega wa kũrũgama ta rita rĩrĩ. Ndeto makĩria nĩ iroiga atĩ rĩu Raila Odinga nĩ areketio nĩ thirikari gwethana na Kalonzo nĩgetha amũiguithie. Ũririkane Raila na Kalonzo nĩ andũ marutithanĩtie wĩra mũno, nĩ andũ manakorwo marĩ aruna. Kũratuĩka atĩ nĩkĩo Raila areketio akorwo akĩaria na kũiguithia Kalonzo Musyoka nĩgetha akĩranie mwaho athiĩ mwena-inĩ wa President William Ruto. Na to Raila oreketio kũratuĩka ona angĩ mareketio nĩ hamwe na Deputy President Kithure Kindiki. Gaka nĩ kaũndũ Kindiki aragwetete kũrĩa kwa mwena wa Tharaka Nithi, akoiga no arathiĩ na mbere na gwethana na Kalonzo Musyoka. Na kũratuĩka mũndũ ũngĩ oreketio gũkorwo agethana na Kalonzo Musyoka nĩ mũndũ wĩtagwo Farouk Kibet. Guoya ũrĩa President William Ruto enaguo na Kalonzo nĩ atĩ andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya rĩu nĩ mambĩrĩirie kuonania atĩ no makorwo makĩiyũkia na no manyite Kalonzo Musyoka mbaru. Gũtirĩ ũndũ ũrainainia William Ruto mũno ta Kalonzo ũiyũkĩtio biũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na acoke akorwo na kura ciake cia ukambani na kura iria gũcoka kũharĩrĩra kũndũ kũngĩ ta Western, na rĩngĩ kura no cikorwo cikĩoneka ona ikĩongerereka kũringana na running mate ũrĩa Kalonzo kũngĩcoka gũtuĩka nĩoya. Koguo kĩũndũ gĩkĩ gĩa Kalonzo ũraiyũkio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩragithia President William Ruto toro. Ndarona toro gwĩciria Kalonzo nĩ aroneka kaya angĩiyũkio nĩ andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Rigathi Gachagua onake nĩ aroneka kaya angĩkorwo agĩnyita Kalonzo Musyoka mbaru. Aka nĩ kaũndũ kanonekana ona thaa ici ũguo Gachagua nĩ akoretwo akĩenda kũmatia ndũgũ yake na Kalonzo Musyoka na kũmatia ndũgũ yake na andũ a kũrĩa ukambani. Andũ a Kalonzo arĩa mararũmũbangĩra na mararũmbũiya mĩbango yake kũratuĩka marenda kũhũthĩra ũhoro wa atĩ Kalonzo nĩ oĩkaine Kenya yothe. Nĩma Kalonzo gũtirĩ handũ atoĩkaine, koguo arĩa marabanga mĩbango yake ya gwetha gĩtĩ kĩa president gaka nĩ kaũndũ marenda kũhũthĩra, na ningĩ nĩ marenda kũgeria kwaria na andũ amwe arĩa manakorwo me kĩama-inĩ kĩa ODM. Nĩ marenda kũhũthĩra kaũndũ gaka atĩ Kalonzo ti mũndũ mwĩyendi, nĩ atũire anyitĩrĩre Raila Odinga. Koguo gaka no kaũndũ kangĩ mekũgeria kũhũthĩra makĩgeria kũgucia andũ arĩa manakorwo marĩ a ODM mwena-inĩ wa Kalonzo. No nao andũ amwe nĩ maroiga atĩ Kalonzo ena ũmocu, na ũmocu wa Kalonzo nĩ atĩ ti mobilizer, ndoĩ gwakania andũ gĩsiasa, ndoĩ gũcokanĩrĩria andũ gĩsiasa. Na angĩ nĩ maroiga atĩ Kalonzo ndarĩ na mbeca ingĩhota gwĩka campaign ya president. Gũkũ bũrũri-inĩ mbeca nĩ kĩndũ gĩa bata mũno guoka nĩ gĩthurano, na nĩ kũĩkaine atĩ mũndũ ũrarũgama president nĩ arabatara ciringi itanyihĩire birioni 15. Nĩ kũratuĩka Kalonzo ũmocu ũmwe angĩkorwo naguo nĩ atĩ no agĩkorwo atarĩ na mbeca njiganu cia gwĩka campaign ya kũhũranĩra gĩtĩ kĩa president. Na maũndũ macio merĩ nĩho Rigathi Gachagua angĩkorwo arĩ na bata
bata muno kuri Kalonzo Musyoka. Wa mbere ni ati Gachagua ni mobilizer omwe mwetigire muno, ni mundu we gucokaniriria, ni mundu we kwariria andu tha icio uguo ona mundu uri uragithia William Ruto toro pio ni Gachagua. Oguo Gachagua agiko ni mano akorwe mwena wa Kalonzo thina wa ucokaniriria wa andu no gwikorwo na wathira undu uyu wa mbeca ndagweta agiko ni magicigo-ini kia Mount Kenya andu no makorwo makiyukia Kalonzo Musyoka kungikinya ati ni ayukio. Mount Kenya ni kuikaine ni kundu kuri andu aria makoragwo na uingi wa mbeca aya amwe no mecirie ni megwikiria Kalonzo Musyoka mbeca koguo nikio William Ruto arakinya handu agetigira Kalonzo Musyoka agikone kunyitwo mbaru gicigo-ini kia Mount Kenya ni areciria maundu ma mobilization no makorwo makiromboyo ni Gachagua maundu ma mbeca ona muno mage gukorwo me thina muno reke ndithie ni ngucoka nigetha tuthie na mbere na kurora maria mange me ngathĩti-inĩ. Njĩtagwo Ambassador Gĩthigithia ngĩkũrehera Utalii Road Safety Campaign kuma Petans. Ũmũthĩ ndĩgũkorwo Irũ ngĩka inspection. Hello manager. Yes sir. We mũrutwo tanjĩra experience yaku gũkũ Petans. Kuma ndaingĩra thukuru nĩ tũkoretwo tũgĩbundithio wega biũ, ngari nene automatic na manual na instructor aitũ matitũkũmaga matũbundithagia wega nginya mũndũ akanyita kĩrĩa arabundithio. Petans Driving School rĩu marĩ na Utalii Road Safety Campaign kuria uraheo 15% discount ukavudithio ni NTSA accredited instructors magatigirira ni watuika a competent driver. Tucerere Ruiru opposite stage, Kiambu Petans Plaza, Kasarani opposite Equity, Santon, Kayore, Buruburu, Umoja na Tasia. Thimu ni 0721 328383. Hello. Horo waku munene ndiakurira thimu kunyithia niwe muhotani wa shilingi milioni 5. Haya, kweli? Ni horo wa mafio no toria uwe mitaratara mingi muno thiku ici ni undu wa thirikari ino itu. Urafata gutuma shilingi ngiri thaa ici tugiri mbeca ine ici tigathira mundu ungi. Oh wow. No tareke ngoria kiuria. Safaricom ni moragia mundu atume mbeca riria hotana. Wethi na kuwe. Ndagucati thaa ici. Ndugatume mbeca namba-inĩ ũtoĩ, ambaga kwĩyũria kana nĩ ũhoro wa ma kana nĩ kũhenio nĩ tũrĩa nĩme. Hũra riboti ona ruo kũrĩ Safaricom kũhĩtũkĩra SMS 333 ona kana kũhĩtũkĩra Safaricom app kana M-Pesa app. Kameme keukamuigi marakwire muthenya oro mwetareke gutarire kiundu giki kirigithitie andu kiundu giake hamuno kwani rucine September 26 mutumia etagwo Margaret Kavu one mutumia urutaga wira Central Bank no imete mugunda wao gicagi guku ni kundu athiete kugethithia bebe akinya girigiri riu ni agethithia bebe ni gucoka aracoka Nairobi akinya girigiri ni acokire kugia na mutino wa barabara na agicoka guhanyukio thibitari etagwo St Mary's nigetha akorwo ni akurigitwo etagwo stabilization muthuri wake nake etagwo engineer Joseph Omindo hindire igure mutumia wake ni agia na mutino erire brother yake amutware ginyagia okuria St Mary nigetha magagikare na mone mutumia uria kihana magegethie na magikinya thibitari makinya thibitari ni makorire Margaret ni arigititwo no muthuri ni acokire kuona ni wega mucenjie thibitari amurehe guku Nairobi nigetha aheo urigiti mwegega thibitari cia Nairobi ni ikoragwo na mierekera maingi koguo ni mavangire uria mekomuruta kuria St Mary's mamurehete Nairobi magetha ambulance ya kurehe Margaret ginya guku Nairobi muthenya uyu ungi muthenya wa Saturday mweri 27 Margaret ni acokire kuoyo agikirwo ambulance nigetha areho guku Nairobi no muthuri wake ni acokire kuga arekwo oke na ambulance imwe na mutumia wake nigetha akorwo na hamwe na mutumia wake oke akimumagiriria oke akimuroraga nake brother ya uyu wa mutwarite thibitari amoime thutha na ngari yake othe magiuke Nairobi na noguo gwagicokire guthie no ningi makinya Kimende ambulance iria yakuite Margaret ni acokire kugia na mutino oro ungi riu ni mutino wa keri muthenya uyu ungi ambulance ni yaguthana na kwaje kiguthana uru muno gukira mutino uria wari wa mbere Joseph Margaret wake dereva wa ambulance na nurse uria wari na ambulance ino othe magicoka gutuika ni makua muthuri na matumia makwire uguo makwire muthenya oro umwe aya maciaritwo mwaka umwe eri maciarirwo 1966 na maracokire kuhuruka o muthenya oro umwe andu aria mamoi maroiga andu aya ni marari ndugu nene muno matura me ndugu me muoyo na riu maracoka gukua oro muthenya umwe eri ni marathikirwo muthenya wa ira na marathikirwo mugunda-ini wao wi kundu gwitagwo Dalu kuria Tongaren ni kuria mwena wa Bungoma githie na mbere na ngatheti ino kungi na kuona uririkane dawa ya kuhurana na ria ni ndagweta ni dawa etagwo Coropa 300 OD ino ni dawa ithondeketwo ni ataramu akuma kuria kwa Osho Chemicals murimi ndugetekereria ri mucie mbere na dawa ino ya Coropa 300 OD kungi na kuo githie na mbere na ngatheti family ingi nayo ni retha kihoto thutha wa mundu wao gukua na njira iri kiriga uyu nake ono mundu ungi ukwirire thero-ini ya borithi mundu uyu borithi maraiga ati ni
kuita iteire there guko ndirari horo wako ne kode sora imwana wana ikuru mundu yo ne mutwarithia wa boda boda no ne kuratwe kati ne mari na ngucenio na muratawe ici ne ngucenio cia gibiacara muratawe no igaga ate mundu yo na thina wake wa ciringi ngiri nyanya magucania muno uyo mutwari wa boda boda ne gwacokire gwitirwo borithi ati ne arega kuriha ciringi cia ngiri nyanya borithi magigithie gwake na mathire rucine makimokora gwake mucii agitura nduthi yake makimwira mathie nake borithi magithie nake na kuma hindi yo mundu uyo no gwacokire kuonekana muoyo ringi kuma hau ndanacokire kuonekana muoyo family roiga yokire kuheo horo o muthenya oro ucio makirwa ati mundu wao mochari moria niki makirwa ati mundu wao ni aita ati ne aita na gicere kia murengeti aya gerekia na gatheti ya Daily Nation riu arutwo aria mararikia form 4 kana aria mekurikia form 4 matirigiraga certificate cia othukuru cia KCSE ici ni certificate riu marigiraga kuma kuri afitha a githomo a sub county kawaida certificate ikoretwo ikigirwo thukuru-ini kuria mundu arathomaga guku nikuo mundu ahanyukaga kugira certificate yake no riu maundu ni macenjia tene certificate iratwaragwo thukuru nacio thukuru igacoka kuneana certificate kuria arutwo aria mena mathiri angikorwo wina arias cia bithi na maundu maria mangi ukaga kuneo certificate no kerwo ndukunengerwo nginya hindi iria uricoka kuriha mbeca ciothe maundu ni macenjia certificate itiritwaragwo thukuru iritwaragwo kuri sub county wa githomo giki no kiundu kiega no ni kiundu ningi kirikorwo na nditi tondu andu othe kuu mariukaga mahinyanĩire hau makigira certificate ciao no sawa gatheti ya The Standard kwina king'ang'ayo githiete na mbere na kuneneha kigie mugomo uyu ni mugomo tungiuga ni mugomo thiete na mbere na kuraiha wa arutani ya university thiini wa university cia muingi mugomo uyu wi kiumia gia kana giki ni kiundu githararitie mathomo mothe arutwo amwe kuratuika mena kigiriko kinene muno tondu mibango yao ya kimathomo ni ithararitio ni mugomo uyu o riria nao aciari marakaya tondu no marathie na mbere na kurugamirira arutwo ao kana ciana ciao kimbeca hindi iria gutiri mathomo marathie na mbere ndareke nguhe muhiano wa thina wa mugomo ta uyu ni kuri arutwo aria marathomera Moi University aria marathomera maundu ma urigitani kawaida ino ni kothi ya miaka 6 no guko Moi University umenye guko gutwire migomo ona gutena mugomo uyu wa kiburi Moi University gutwire mathina maingi gutwire na migomo oguo ni kuri arutwo me mwaka wa 10 handu ha guthie miaka 6 mathire migomo igacoka igathararia mathomo me mwaka wa 10 tondu gutiri hindi mathomo mathiaga gutena ihingica riu mugomo uyu wa kiburi no mugomo ungi kuri migomo ikoretwo mingi kuria Moi University acio marathomera urigitani metenthia ino nio namba ya thimu ya Vatican Homes namba ni 0707156813